Thikũ inya mbere ya thĩ yothe ĩkũngũĩre mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia, ikundi cia atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maugĩte gũtirĩ maũndũ maingĩ mangĩrahĩra mũthenya ũyũ, kuona makoretwo makĩgerera mathĩna kĩhĩri mĩtũrĩre-inĩ yao. Makĩaranĩria na andĩki a mohoro, atumia aya nĩ morĩte thirikari ĩcokie mũbango wa Linda Mama, kuona mũbango wa SHA ndũkoretwo ũkĩmateithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa maragĩa ciana, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ikuũ cia atumia makĩheo ciana. Hoya thirikari itũ ĩtũiguĩre tu ĩtũrore na ritho rĩa tha, ĩtwehererie ũhoro ũyũ wa SHA thibitarĩ-inĩ na tũcokerio Linda Mama, tondũ Linda Mama ĩyo nĩ yatũteithagia, nĩ yarũgamagĩrĩra mũciari na ĩkarũgamĩrĩra mwana. Sisi tumefinyika sana kama wamama, tumefinyika zaidi. Kwanza upande hiyo ya health tumefinywa sana. Nĩ tũrenda kĩhoto nĩgetha tũrorerwo ũhoro ũcio wa thibitarĩ. Matano mortality ya Kenya ikinyĩte atĩ kwĩna atumia 5,000 makuaga o mwaka na ũngĩona atumia 5,000 nĩ ta kuga kwĩna atumia 10 kana makĩria ma 10 makuaga o mũthenya makĩheo ciana. Koguo nĩ ngona tũngĩkũngũĩra mwaka ũyũ tũgĩũka gũkũngũĩra ũhoro wa International Women's Day, gũtirĩ ũhoro wa gũkũngũĩra kana gũkenera, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa atumia na ciana na atumia kũheo ciana thirikari ndĩrĩ ĩraramata maũndũ maya wega na tuone solution. Wakiri Phyllis Wangui na ũrĩa nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya kũrũĩra ihoto cia atumia Kiambu nĩ ahinyĩrĩirie atumia kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩguo kũmateithĩrĩria kũrũĩra ihoto ciao, kuona aingĩ ao makoretwo makĩnyarirĩka o ũndũ ũmwe na gũtũngio mbara cia kĩmũciĩ, no matirĩ na ũhoti wa gwetha kĩhoto. Igũrũ rĩa ũguo, wakiri Phyllis no orotete thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga wendi wa gũkinyanĩria watho wa maiganania kũringana na gatiba, o ũndũ ũmwe na matua marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ magoti megiĩ watho ũyũ. Tukĩra thirikari nĩ tũrenda macokie Linda Mama, nĩ tũrenda macokie ũhoro wa free maternal care, free maternity care, na ningĩ ngera thirikari meherie mathirĩ marĩa atumia arĩa manyitĩtwo mathibitarĩ menamo, marilisi atumia acio na this International Women's Day, atumia acio mahote gũcoka mũciĩ na ciana ciao, na arĩa maroka kũheo ciana thirikari ĩthondeke ũhoro wa SHA na ũhoro wa atumia. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya President William Ruto ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ yũrĩtio kwamba gũkinyanĩria maũndũ marĩa yerĩire a Kenya makĩoya wathani o rĩrĩ ũteti wa ithurano nene wambĩrĩirie matũra-inĩ. Tũrenda atumia makorwo na a third of all positions cikorwo cina atumia, na mwaka wa 2027 tũrenda andũ mathure atumia aingĩ, tondũ atumia macagũra atumia nĩ mekũhota kũmathondekera thirikari, na a woman represents a society. No ithuĩ tũta atumia nĩ tweyumĩria tũhote kũbaitĩra atumia aitũ, tũhote kũbaitĩra ciana citũ ona mĩciĩ itũ ona arĩa mariganĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.